mundu kusiange zifwa. Nĩ hĩndĩ ya ithurano nini iria iratabanagio icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Kienda Ujaluoni huko Kasipul, Ruto hajasimamisha mtu wa UDA huko. Senator wa Kakamega uria urari muhuri mucarisha wa aria aingĩ bunge-inĩ ya Senate rungu rwa kiama kia UDA thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza aronekire akinyita mbaru ahuranĩri angĩ kuma mwaho wa mũng'ethanĩro na muno makiria gĩcigo-inĩ bunge kia Malava kuria aranyitaga mbaru Seth Panyako wa kiama kia DAP-K. Mbona hausikii uchungu wakati President Ruto anashikana na Gideon Moi yako KANU, Ruto yako UDA, wote wanataka nyumba yao wa Kalenjin itembee kama kitu kimoja. Uyu ni undu urararakire atongoria na athiriti a thirikari na mareheta kumweheria ta muhuri mucarisha wa aria aingĩ makiuga ino irari njira ya kumakunyanira. Hindi ino ya kambeini icio Kalwale ni arokagirira na njira nene atongoria a Kenya Kwanza na makiria kuruta mahitia atongoria a kuma mwena wa ithuro ta minister munene Musalia Mudavadi. Sasa mimi nikitaka kutembea na natembea na Eugene Wamalwa na Kirongo tuwe kitu kimoja, mnasema sisi ni wakabila. Riu abunge kuma bunge ya Senate nimetikanirie hamwe na maikia kura cia kumweheria gĩtĩ-inĩ kĩu. Now from the correspondence, the minutes indicate that a resolution was passed to remove the Senate Majority Whip, Senator Dr. Boni Khalwale, CBS MP, in accordance with Standing Order 22.5. Riu Senator wa Bungoma Wafula Wakoli niwe ucokire ithenya-inĩ riu ta muhuri mucarisha na ke Senator wa Samburu Lelegwa Steve Lumbesi atuo munini wake. The new office holder therefore with immediate effect is Senator David Wafula Wakoli MP. Oroho bunge ya gĩbũrũri nĩ ĩrĩgĩrĩirwo onayo gukorwo ikimurika abunge a Kenya Kwanza aria maroneka marĩ na uregani na thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.